MAKOTHE. No murage kaho. Dago bonishiro ganda. Ndaka sauti wa galaria. Kandwa karaya. Kanja moti. Kuja karibu. Mundu afati gukora mutita mukagura mugati. Tia kurira. Etagira ona nikindira. If I have not asked for your opinion, don't give it. Kohora leo. You kohora joy. Wenda kohora leo. Hiya, bebe dida kwera. Nethago ni Jane. Jenny. Anajetha kwani haizi nipigia simu? Nitakuja tiriri dabili. Sisi ali watu ile tu. Kila kitu sasa iko kwa it is in my fingertips. Otiro ndo leo toi. Sikia. Mam nake anashindanga amekelelesha dadi kila saa. Ati mam. Sini ameingia kaanza kumkelelesha. Igioka hagu negenere mahitia ni mao. Ndi makutodu wenu wema kwande hiradeto. No niwe wahitira nigetha na nijuke ngenegenaga. Kagure. Ndungiuka kahora uyo na no nyoke na manege. Nimeambiwa yote. Maundu maki. Niki waibu niki wewe. Wacha kunifanya mjinga. Ndio tuma atumia wa umarira-ini yu. Ndauri atiriri. Atumia kama tokona yarako wiruta ngameta uka araraini. Ona kama tayari ngo akuruta no kwaraini hau. Alafu maraini. Wacha kunifanya mjinga. Ngoja kuja sincerely. Tanjira atiriri. Ndio wagari. Yani ukatini. Niko fire. Utileka dio soke akiongana ukotwika kebato badia gakongio dio kebata gatumio. Dada ukirete hau kahora. Akorwo thaa ici. Kwerira hama joy ni kiuwi. Uturaga nja mara kirafu mara kwa boyfriend mara para. We. Ki? Kairetu. Digithia sawa. Gutigithia ki? Atiriri. Ni udi ndiramenya wenda kuga atia. Thina waku ni urenda kuga atia. Omba. Tanjira atiriri. Kana kanya keru na ona tondu eirete ta mbiro ndio no wagwetire nya keru ri. Kana kau no uragacokire cukuru no urakarebeire bibi. Ne mai muhende to nyingi. Riu na muhecimi wa goko ni we twindugo naki. Na wale wake hura thimu wa muthenya hura thimu ya atiriri. Thiuri hele mwana cio thukuru. Uratumo wewe tau. Akihote basari mu. Abo eta basari wewe why specifically mtu when message ya mwezi no atuma mundu ri akwi. We. Atiriri ungituma mundu othe. Okay, tata kulia atiriri. Why specifically kau? Riu tondu dadi ni muhore ndi urecira ati mama na kidari mecira. Nikigwira kindu kimwe joy. The one who feels the pinch of the shoe is the wearer. Kogo dia doubt da how kijira agaki. Angikorwo ndui niki kirathie na mbere ndukacinde hau kijira mamu. Aigua. Pinch ya shuti woke kirete kiratu nduke. Ni nene njikira kiratu toro nini nani ndidaga nyumba no gutire kindu nawe uu. Ati hao kimutetera oi. Mutumia cyo mutire mwarugamana nake. Onoka gura nginya ndufia. Ngwiri atiriri. Ndingia kurira mundu kindu ndi hau. No wenda guthukia mucio waku kinyithia cia mwana ucio ndakira mwana ucio ndatumio ni muhecimiwa heane bia ciria atumite. Listen and listen to me good. Listen to me good. Dabeli dakwira atiriri. Ndokongeria hoge na ongeria urimu. Demoke. Umesikia? Igwire joy. Ona ugikora na miaka wakora kinya ku. We. Ginya meciria. Irumire u. Uyu mutumia ni gwikundu athuri mathia magacocoro nginya ciande uyu. Mathaitha o guthaitha makirutagwo magoti. Akamenya riu. Ni menya muthenya uguo. Mukire kwega tutire nawo ona ithu turi kwega huko family yaku ikihana ate tenjuru ndinatiga kumena kathina kondu wakore mena gathina ndiwetha ka kwena njo no go tutingikenda gathina riu ora ni kubitukira ngubitukagira ndona acomoka na uko ni kuumite kwa muthuri uyu arakire oyo waitu mugeni etagwo jogo aratueta muthuri mwega arakire kanyomba kega etagwo jogo ni bagu tora kimenyi kandarasi ya thitima goko ni ndoire thitima no ngororagira akiuga riu reke njoke ndora murato wakwa ri ikarite ni wega gutuka murata ni kungetia uri ungi tiguo riu yes na ithuĩ tutige na ũru ona family ya mama abate andũ akaniega biũ no andũ aku twarĩ nao Sunday kanitha-inĩ kanitha twarĩ nao makiuma kanitha tukiuma kanitha sawa sawa
Twake na. Rĩu ĩ, nona itikage icembe. No No nyingĩre ũguo. no ngĩgĩtiga macembe make. Ndĩrona maũndũ ti moru. Maũndũ nĩ mega. Ehe. Gũtirĩ na gathĩna. Na kana gathĩna kangĩoneka rĩ. Rĩu no tũgwĩta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ikorwo gũtirĩ na kaũru. Gũtirĩ kaũru. No kuo ngumagara. Tondũ kwĩna kũndũ na gũkũ njetereirwo. Na nĩ ngũkũhora. Iga tĩrĩ. Gĩa na mahinda mega mũrata. Nĩ sawa sawa. Nĩguo nĩguo. Haya sawa. Wakinya ũgeithanie piũ. Nĩguo. Nĩ ũmere ta magĩithia mũno. Nĩguo. Sawa sawa reke gũkinyie gĩti-inĩ. Hinge gĩti ĩno akĩondira kũnyitĩra ngui kiuma. Thabarĩ njega. Sawa sawa. Ndĩreciria kĩhũrinde gĩkĩ kĩroka rĩ tumagare tukinyo ona ngono Mombasa tũgĩthiĩ harĩ Mombasa at least kawendo kau twĩ kare marĩmĩre hanini. Mombasa? Yes. Ni sawa? Nĩguo. Nĩgetha ĩtĩkie nĩ kwendete. Na wĩtĩkie hatirĩ mũndũ ũngĩ nyendete rĩ. Nĩ ũkwĩtĩkia nĩ kwendete. Ndakena. Nwakena kĩguo. Pio. Na rĩu rĩ he maũndũ merĩ ingĩenda kũmenya. Hihi wendaga gatũĩ wendaga atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ Mombasa ngagĩkaguo. Wendo? Ndũkĩambere ũnyende? Ngĩkwendete already. Ũhe gĩtĩo? Ngĩkũhete gĩtĩo. Rĩu ingĩenda kĩndũ ta kĩ? Wĩta. Ndũreke ĩkorwo ĩrĩ surprise. Sometimes surprise is sama no ngĩgweta nĩ hotaga kũmenya atĩrĩrĩ gũ surprise mũno kĩrĩa wagwĩta. Reke kaũndũ kau gakorwo karĩ surprise. Gaku we ũngĩenda kũnjĩrĩra andũ? Tini oraria ni meciria uri ida we thumburite ukiugaga ndadi hau ni ũrathumburana oge ironda cia ndaburi we Joy ngũria atĩrĩrĩ kumĩra njikaire haha ndanyua cai na thayũ nĩgũte ngũkwendete. If I have not asked for your opinion, don't give it. tũgĩtige gwĩciria wanĩrĩire haha kĩgwetaga ndadi haha na ũkĩhĩngwo kũrĩa Nĩ wamenyeria rĩrĩa ũkirĩte kana rĩrĩa ũtarĩ kuo nyũmba ĩkoragwo ĩhorereire no waingĩra nyũmba ũguo wahingũra kanua ũguo Joy ũgathiĩ atĩa na rĩrĩa waria rĩ na nĩrĩo ndahana ta ndahaicwo nĩ cumbĩ tondũ rĩrĩ we gũtirĩ kĩndũ ũkauga kiumĩte kanua-inĩ gaku Joy gĩa bata. ndũkĩrĩ mũgũrũki Nĩndirĩ mũgũrũki ndũkĩrĩ mũgũrũki kwaria gwĩciria meciria wanĩrĩire you're thinking loudly etha ngũiguagĩra kairĩtu niĩ ndũkanjiguĩra tie kũndũganũgĩria kanua we tie kũndũganũgĩria kanua we ũkũrũgarũgĩria kanua niĩ me ndĩmũkũrũkĩra koguo tiga mĩaka nĩkĩ wĩ nakĩo tiga mĩaka mĩingĩ kũngĩra Joy nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo uga gũtirĩ no ambie irumi rĩu ti rumi kĩndĩraria ma amba heri indo ici ũtware kuma ũrĩa tũnyuire cai indo cigũtinda haha nĩ ndĩmĩindi yaku Joy niĩ andũ a vyombo niĩ ndĩmĩindi yaku Joy niĩ no nyandĩkĩte nyũmba atĩ kwĩheragĩria indo ũrenda kũhũra rĩu ti gũkũhũra Joy wenda kũhũra rĩu taikara thĩ haiya taikara thĩ akĩngwĩre Joy oirimo ikara thĩ gũkũ ti gwaku na ndũkũnjatha oirimo ikara thĩ rĩrĩa ũkagĩa haha hakiri Joy na kwambia uketi chini wewe ikara thĩ keti mũtumia na gũtirĩ kĩndũ wĩ nakĩo meciria ndũrĩ no kana mũthenya mũgima ndũĩ nĩkĩ igĩthiaga na mbere no haha ndwagĩtuĩkire mami ona kabanie mami nĩagĩtũrerete tũrĩ ithuerĩ na tũkahimara we nĩkĩĩ wĩ ende ulale nakĩo. Guess what she does? Yes. Let her go surprise. Wow. Kana kia giki. Kai kinaenda kugurira kia giki. Maũndũ mothe nĩ harĩrĩirio. Igĩtio gũcaina. O transfer. Kiki. Yake ndĩra kugura. Karibu na barabara aki. Nyũmba ĩno tũmĩhũre yothe ĩno tũmĩige thĩ. Twake flat. Ũikarage hau na mũico wa mweri ũkona kanyamu. Love you, sweetheart. I love you, darling. Thank you, love you. Let's go. Nenda kabiashara kuingira hau mwena wa mbere. Nenda biashara ni wewe what juice, cosmetics, salon, boutique. You have your choice. Ule kuka nego hiyo. Ya kwa ndio makiria. Nĩmũkorathi
Tukiharĩria indo njuke kaenda ikacigana. Ndagĩka nini gũkorwo hau. Kila kitu kĩrĩ tayari. We harĩ. We wona waharĩria ndagĩka 10-15 gũkorwo hau. Mbembega. Kĩroko kĩu. Ambate Kagure. Kĩroko kĩu. Ona twĩthambĩte kita mito. Ambete na thimũ ya biacara mũndũ twaruta biacara ĩrĩ. Biacara nĩ kuuga atĩ. Atĩrĩ. Ndagĩka mũtu ngũgũre. Hanini ngũgũre. Yani ndambĩri. Ona ndũngĩtinda kamũthenya kamwe mũciĩ mũndũ waku aigua ũrĩ mũciĩ. No ũkĩrĩrie kĩroko kwari. Onyende mũno tũcinde haha. Ona ngũtware mũcuga-inĩ. Ona ngũtware rũĩ wetu bere. No rĩu agĩkorwo o ndaikara hano manegene rĩ. Tapunjira atĩrĩrĩ. Atĩ kore wĩbarĩirie mũndũ arebarĩrio mũtware. Ndamwĩra harĩrie maratathi. Maratathi ma andũ. Rĩu nĩ kĩguti na igua ũrĩa wauga. Atĩrĩ ndamwĩra harĩrie hena mũgũnda tũrendia na gũkũ Nyahururu. Na gũtiga kone gakora schemes. Nĩ wega biũ nĩ broker mĩgũnda. Nĩguo. Ũrĩ mũgũnda wĩ Nyahururu. Nĩ wa Cege nĩ kwendia rendia. Na ndenda kwĩra wega. So athi kwendia mũgũnda wa Cege. Niĩ heo kĩa ndĩraheo nĩ ndĩ broker. Gũtirĩ ũndũ tangĩmbenia. Atĩ nĩ mũgũnda na njoke gaka ngore gĩgakirie. Ni magari ni ngethembia tondu atinda gũkũ no manegere. Rĩu nĩ wathiĩ. Atĩrĩ wenda njĩke atĩa? Ndaikara haha no gwĩtia mbia. Mbia icio ciahĩtũka ndũhe mbia icio. Tikaba kiumagara. Rĩu wathiĩ na nyamũka ũkanjambirie thoko. Akorwo na mũtu mwega kwa mũndũ mwega. Nĩ mũtu mwega rĩu nĩ ũkũnuma. Ndakwĩra akorwo wĩna maũndũ mega rĩ ũngĩhire kĩratũ. Nĩ woe kĩratũ. Nani kĩratũ ndũngĩnengereria. Enda ũkachukue kĩratũ. Ile monju. Ndũrĩ monju. Hindi ndagĩire mũndũ nĩ mũndũ mwega mũno mũndũ mwega biũ kanda njega nĩ ndwaraga auti nĩ tũthiaga Nairobi kũrĩ nginya Naivasha nĩ tũthiĩte nĩ nginya Naivasha ĩni nĩ Ngai nĩ anyendete mũno Ngai nĩ kanda njega ngoro njega arĩ mbia tiga no ngari yake nĩ ĩrĩkũ athia na V8 nani no kwĩrĩire no ngĩũgwĩrĩire onawe no wakwa don't mind that tondũ njara nginya nyũmba na nĩ wega ũguo nona Ngai nĩ atwendete ma biuma atwaranaga na ithuĩ handũ hothe twathiĩ ũguo nĩ ũreciria nginya kũhika tũbangĩte nginya ũhiki tũbangĩte ũhiki ona ndahikio nĩ wakĩrĩrĩ mũtũro gũthiĩ na mbere ũtũro ũthiĩ na mbere I don't mind tũbaithĩ nĩ ndĩrona kinya mũra nĩ ũrona kĩndũ ũrenda ngathiĩ kahũa rĩu rĩ no kũndora ngathiĩ karĩra aji ũkwenda kũ no tũthiĩ o kũndũ o guothe Oyo kwanja wona wagora gĩtiribu gĩkĩ gũkũgũrĩra laptop gũcoke. Kwanza na ndĩreciria thio gũthoma kompiuta. Ĩyo nĩyo. Tondũ ndamĩthomire. Kana ndathomete ona ndĩarĩkirie na ndĩamenyire nĩ ndũ icio. Rĩu anĩbi kwanjĩciria meciria mega ma. Njoka ngũigĩra gacaiba. Kagũthomithagio. Mami! Ngai ndambĩri. Akaragira gũtũgũrĩra bataraitha. Bataraitha nĩgũka. Mwĩga mũrĩme. Nĩ mũtu wa gũtũrekĩra thumu. Mũrũ wa maitũ. Wacha Kwero atĩ. nĩ kwega mũno Nĩguo ũtarĩaga kĩndũ. Nĩguo ũgũikara na kĩega. andũ nĩmendaga gũcenjeka mwĩrĩre mũno. Ndũrĩaga kĩndũ we. Mami Nĩguo wagũrania kaka wagũrirwo we. Kau mũndũ mũkarũrĩme. Nĩta Ũiguaga ta mũndũ mũrũme kũu nyũmba teitherũ. rĩme ciĩtihananaga no arĩcenjia mũndũ mũrũme ekagira ngũbia.
Ikira ngobia. Mundu murume mugambo. Ati wacha vitu. Ya. Wacha vitu. Ai wanthikara muno. Ni ure hiko menye mĩciĩ ũrĩa ikaraga tondu. Ai ni ndengikarira mundu wakwa guo ni kumuonia wendo. Riu wewe wi nginya gya kuria. To thire werugira te kuo. Kamundu mukona ni kababura goko ya bango kakababura. Ukabura ndo cia bangi igiri. Wendete mũndũ ngota kumwĩka nĩ. Ucio riu ni wendo. No batire wendo. Mwendete na ngoro. Wendo ona kama wikaragira bau thina ciana ciake. Ndakwira atiriri. Kagure ucio wetaga kagure ri. Gutibindi. Ngamwita ndota-ini ru. Mami Kagure gĩkĩ. Never. Ndikamwita. Keire tukana mĩaka 15 na gatikire kambe gitio. Guku gokire gakibana ta kokene gwakwa, gakibana ta guka gutiarire. Ndakwira ni ongi ukugura. Mami Kagure nĩ arĩ. Guku ni muire tu. Mundu agucenjia cenjagia tene. Na ndimutwarire soda pesa ndina cio. Rĩu rĩ ndeto tũgwĩciria. Kwamba Kagure Wacha vitu. Ndeto tũgwĩciria. tigakinya. Kiri tukara mami mucorithie. Kiri tukara mucorithie. Au niko tukugira. Na tugira na soda. Wewe ni wanyita mami. Tigata kugurukire niguo oguo ndirakwira atiriri. Muthuri uyu angurukitie. Riu tanjira atiriri. Mundu murume uyu atumia ndita 50. Mundu umwe. Riu ri. Riu ngoria atiriri. Ni kibiko kia muthemba uriku mami. Uni Reke ngwire ndukaguruke. Ukiuma wakwa ari muguruki. asa. Na niki kirakugurukia. We mundu mugima na wina hakiri. Na we ri ndingiona to ngihotwo ni maundu. Uhotaga maundu maria mangi mothe no mamundu rume magukurema. Mundu aikaraga eriguritie karuta maitho ndukareke ati uikarirwo guo muno. Ona emonio nayo uri kuo. Tiga kugwa haria thi. Ukira wambate. Ona hata mimi nikae na mkodorea maji. Yes. Ni hari ciana ciakwa we no njui muiritu uria wakwa mugi. No hotaga kwibanga. Na tondu ni wibangaga ri, jipange sawa sawa. Umuonio nayo uri kuo. Ona ndiko. Ni weke kaundu na ndukamwire. Tondu angimenya ni thina. Akipenya thina. Na ndenda kukwira atiriri. Nginya ndimuonia atiriri. Nginya ona akacio ake ona ngimarete hapa. Matiwira. Acio ti undu. Kuri uroka haha gugukinya. Wapi? Uri murahikana nake. Bana. Reke ngikwire. Ta by the way tamba unjiri atiriri. Broti no wandikitwo. Twandikitwo ithueri. Ati mukandikwo inyueri. Wetikire mwandikwo inyueri niki? Iki akiandikirwo ona kono ndarutite mbeca nyingi ri. Ni ndia kiandikirwo tukiandikwo ta at least muthuri na mutumia. Reke ngikwire. Ha niho hari kiambiriria kia maundu. Kirio gwika ri. Ni umenye uria gwika nginya broti ino twika yaku. Hari mutumia ungi. Ndiramenyire. Aroire indo cia muthuriwe. Ciothe. Atia. Arathire aragira death certificate. Na muthuriwe ario muoyo. Aranengerwo. Ndagukihũthĩra njĩra iria kũhũthĩra. Rĩu ĩno ĩra mbia. Mbeca nĩcio cikũruta wĩra. Abatie. Rĩu death certificate nĩgetha aratwara kũrĩ indo iragarũrũka. Rĩu aragarũra kila kitu rĩtwa rĩake. Aroire indo ciothe. Mũthuri ndarĩ handũ andĩkĩtwo hakana. Ona nĩ kũremwo ngĩremwo. Reke ngwĩre mami. Na harĩa kũremwo njĩra ngũteithĩrĩrie. Mark my words. Na harĩa kũremwo njĩra ngũteithĩrĩrie. Mark my words. Alikuwa akanyiranĩrĩra. Kabisa. Kila kitu itakuwa yangu. Athake. Ndemwire ya gũkũ kanyanga. Sincerely nikio nyendete mami akia Mungu. Nĩ ma ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ngwĩraga andũ othe ũngĩkagua wa kũgia rĩ. Ndũnjĩre. Kaĩ niĩ ndacanũkĩire kũ?
ngurukia kama na mwana ndogo na mwana ni nyuki tikuruka. Mbere hiti ya mama. Kono manu magoko hiko shule mbele ya tiki. Wewe na akapotie. Nutaka kumutia terere. Leure moko la mwana sianyu mumenye sito na kati. Moko la mwana sianyu mumenye sito na kati. Niko gerio kurehe solution hapa. Tiko mwingine. Mwanake sukuru mundu athia kaingi. Umesikia? Nikiwa lazima idira joy. Nikiwa lazima idira. Umesikia? Dora leo ni Siangai ndio kwa nyumbani. Huko na pinya, tena. Leo kwa ni kwa naye ni magazi. Ni dampe ni. Magi. Dampe ni da bugi nyani. Dampe ni da bugi. Ngai wogo bora ko ni mo kema. Ni ukonde gwakwa na ni njugaga na ni njaragie na ngauga atiriri ukonde gwakwa Joy nyukwa mwiraga ndiu atiriri Kagure Joy Dad. kwena thina Ehe. thina wewe wairimu Wego. Kwenda thina. Tire thina. Kwenda thina. Kagure kwenda thina kagure. Omothe we. Yeah. We kagure we omothe. Ndoka gukuraga we. Ogeku kulikanire. Ndowothe ni arengi. Uruga ngoma kana nĩ ngoma. Bengine pio na maitho akionaga. Ona no ariko kana maitho abingitie. Uruga ũguo. Mwana wakwa Ngai. Anyariritwo nĩ Kagure kũnyarirwa. Njũĩ nĩ atĩa mwĩkire. Ona ndigako nĩ kuagĩteire twega gũkũ. Akĩthi kũgĩra mũtumia ta ũcio. Nĩ mwana wakwa Ngai. Na nĩ karĩa kamwe. Kanyariritwo rĩu ke bakume gũkua. Njata ĩrĩa ararĩ nayo ĩtĩbo. Tikuria kamubeirio. Tikumuthambiria nguo. Iratu ciakirio sabasi. Rĩu nĩ kwera nĩ iratu kana nĩ muthemba ũrĩkũ. kũrĩ ngari ngĩrĩirio kũiroga mwana wakwa. Akathiĩ kũgũra kamũndũ mũkandĩtoĩ nĩ kamũrogi kana kana. Amũikarĩire nginya sabasi. Ũcio ti kawaida. Tondũ nĩ ndĩmũroraga ũguo ngari kana nĩ mũrũ wa maitũ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Na kaba tũngĩakua rũkio. Reke tũthi kũu. Ũmũthĩ nĩ agũtwĩtĩkia. Nĩ agwĩtĩkia. Ũmũthĩ ũtĩmũbetha ndai. Biũba. Ndio nĩũracoka tauni. Ndio ndio kana kusoka. Tiene kesi ukitiri ndoko jirika niko ndirega ndio lutaka. Ngai. Nĩkuo gũkũbingũra na gũkũ gũtũraga kũbingĩtwo takuo gũkoragwo kũna mbia takuo kũu bengi gũkũ. Ona no wecirie rĩrĩa gwĩkoragwo bingĩirwo gũkũ. Kaĩ mũthĩ mageria atĩa mabingũrĩte ona no wecirie gwatongirwo no matũraga mabingĩrĩte gatonga mũtheri ũtũraga. Ni ndĩgoke kuo. No ndendaga. No ndũgatinde ũkĩnyarara. Kũreka ngũrĩa ũcio ikarĩire mũrũ wa maitũ. Kumena kũrĩa amenete rĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga binge. Tũkũmũbe stress nginya amenye gũkũ nĩ tũrĩ aragia. Ũguo nĩguo wagĩrĩirwo kũmwĩka. Tũratara mũrũ wa maitũ. Mũthugue biũ. Mũtumia ti kĩndũ. Tũrĩigĩra kũu.
Kumukore kumukora. Kuko muvuga pete kiri mu makoni na kugara kwa. Yo. Ukona ndonge to bingorera. Netoka. Ani to kwe bingorera na toka tuigerete. Nikuo? Ndamberi. Ene kumo mukagwara ni ria baro wiki na ndoke ndoraria. Ani kyo mutange to bingorera. Ma mwe mwega. Ndi mwega ne ndiri ruo muno niwe uri wirire o kawo murwaru Asante sana. Nikuo tena gikeno. Ndesa. Oi ndamberi geito ni ndwe. omugasa Nikuo kagore. Wagorira goko kika mutu mwa mito na beba njone kema. Rĩu bandu bamoke kwa mũndũ mũke na gĩtĩo. Kwa mũndũ ũrĩkũ? Mokire na kanitha. Kwa mundu uri kuna ne gwito. Kwanyu nao. Ya kwingira to kwenda. Sasa wewe bati gũkorwo wambikire tene. Kuni kwa mundu ameito. Ani kyo minyagereria mundu ameito. Skiza. Ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa na gũikara thĩ tu. Wariganira uri worokirio bana othiete ta okite ni kubinja. Nwariki warugiro wanora ndungireka kinya mundu ameito arume kindu. Na nĩ ũgũthiĩ abana kagore wamokire ndabagũkire. orokire yaba wathanaga gũkũ gwakwa Ndakũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩ ngũkũria ũguo na ona nĩwanjagĩra gĩtĩo no nginya ngwagĩre. Wewe ũbikĩte nĩ mũrũ wa nyũkwe. Nĩgetha gũtuĩka atĩ ndakuja ona kĩmwe ũkĩgima gĩa cai na thani nĩ ũrantura ũyũ arĩ gakũrĩa wamboti waga kũmũkora arĩ irima nĩkĩ kana nĩ mũthiũ nĩgetha ũrore kĩrĩa ũyũ ti kũrwara arwarĩte ũyũ Oyo kinya mimera kinya mero kwa bana ngaraboti ndambe kũthomotika ũyũ ndamberi tondũ agatigio gĩtawara we na reke we niĩ wewe habai ya watuira Mũnyite tũmwoe tũkaria we nuore aragia ewa mwikiria atia wanja thikĩrĩria ewa mwikiria atia thikĩrĩria ngwĩraga atĩrĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo rĩ gwaku ũthiĩ ũkang'ang'ania gwaku Nikega muramitu akuwe ndũragire mwaranya kwayo gĩtĩo gĩtĩo kĩrĩkũ we nĩambete Niko bata kira muramitu nutabarĩte ũtarekari Andi gũkorwo okire rĩu nĩ mũtegĩũkaga mũkamũrugĩra mũkamũkua kana mũkamũgĩra oyo ndikũthiĩ ũtiga tũmũrugagĩre ndĩrenda kũmwĩra Anacoki wa Benaria kanyua karaya tokanya mundi nĩkũthama gũkũ muramitu ndagũkua nĩ Sitaki kumwambia shindwe ikizisipepo nyeusi ndakwĩra ũkire angĩkorwo me hapa makĩrĩ nĩ wendo kwaragia nyamaza nĩwaria ndamberi watuĩkire ndamberi ona ndiũthambagĩra gĩko kĩtheri atĩna mũtumia kuona ndĩngĩũka kũbũrĩra ma nĩ mũndũ ndũngĩgamba rĩu icio ciothe ndarumwo nĩndamamenyeka nĩkĩ ndikwenda kabĩrĩrĩka kau gaku nĩ ndikwenda you cannot protect your family nĩ ngũkwĩra atĩ ũguo angĩgũtũmanĩra ũrĩ wagamba njũkĩ kĩongo nĩ stress wewe mũndũ na stress ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩekũnjũraga na stress mũndũ ombanĩte akombana nĩngarigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩ nĩ hĩndĩ wamenya mũrũme guo nĩ kĩhato ombanĩte tũirĩtu twa cukuru arutani mũndũ ũmbĩte akomba nginya kĩnjĩni kĩnjĩni gĩa gĩthĩi aithima mwathani jeni ũcio mũirũ ta makara ona kabani ona nĩ akĩire gĩko mũndũ ũcio kabuti agũrĩra kekerwo ũguo atiganaga tacuka wa mathai atigakĩra nginya gagatuĩka tamaka ndũrĩ hakiri angĩkorwo nĩ hĩndĩ wamenya na niĩ ndona wĩiganĩrĩte no andũ arĩa matarĩ athuri meragwo mendaga kũrũnda kwene niĩ ndamenyire tene no ngaambĩrĩria ngwĩre gacoka ngona ihĩro okanjĩra we takindĩria na mũcang'ang'a waku yani nĩ hĩndĩ ũmenyete yani okay rĩu nĩ kũrĩa mũndũ ũiguaga ũkamenya atĩrĩrĩ andũ rĩ no maigue wĩiru angandũ rĩu rĩ nĩ mũmbani proper na nĩ pole okorwo nĩ hĩndĩ ũrakĩmenyire na ti kũigĩrĩrwo nĩ ũmũnyitĩte njĩra ũngĩona ũkĩhũmũka ũũ ndimũnyitĩte no rĩu no wamakia ũguo no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩrwo nĩ njĩragwo
Na nĩ njĩrĩtwo. Na rĩu ũrĩa Waratuĩria ndũranyita. njĩrĩtwo. Pako na moshi, pako na moto. Definitely. Rĩu Nĩ ngũmwĩka. wetereire rĩu ũkue akũrage na stress. Utajia. Nĩatĩ ingĩka. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩka kĩa kwĩhorithia tũkundi haha tuorimũ. Na igua wonekaga wĩ smart gũkũ, kumbe ndũ hana. Apoti ona utajira atĩrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga igoti. Na nĩkĩo wanjĩ. Njĩra atĩrĩrĩ. Ngai nĩ rũrĩ ni ingĩmwĩka atĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩmwĩka. Rĩu no mũheanĩre mbeca kwĩmĩkora. Ahũrwo wega akonyorwo au no kũgũrũ aikarage harĩa. Hau nĩho. Akwĩrage, woi nĩ nyotire. Handũ ha kũmũtwarĩra maĩ ũkamũminjĩria. Wĩcũne. Wĩcũnage mĩromo. Yes. Agũthaithaga ũikagũre. Hau nĩho ngĩenda bau Harĩ ũndũ ũngĩ. kwanza niĩ angĩkinya bau. Harĩ ũndũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ wa mĩciĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, reke nyambe ndĩkĩ ona gĩcitianĩkaga rĩ. Mũndũ ũyũ no ũmũhorie, no ũmũrage kahora. Ta ngũkũ nĩcio nda. Atĩ kahora. Kadawa nĩ wega. Kadawa tu. Ndagũkua ona gũthiĩ postmortem cigekwo. Agũthiĩ ũguo akanjie kwaga mĩrimũ, aunĩkange maru, agũthaithage ta kana. Kwanza hau. Atanakinya. Kwanza hau. Atanakinya gwĩthiĩra kĩoro rĩ. Marizia. Niĩ ndambĩrĩria ngaigua arĩ thĩ wa makinya makwa ũguo. Atendetaga kagũre. Aragĩũka aturĩtie maru. Aragĩgwĩta mamu agũthaithage. Good. Rĩu wakĩigua rĩu. Tiga no harĩa ndagweterera mũno. Wakĩnjiga mũno kuone lakini. Sorry my dear. Ndio wakĩmenya. Yes. Otherwise ũtũraga atĩ. Ndambutige. Mũgũrũki ũrĩa ndakĩhũra thimũ. Ngũmwĩra atĩa rĩu. Ngũmwĩra atĩa. Hello. Halo. Okay, ngwendaga atĩrĩrĩ. Ndũkĩndũmĩre 3,000 njĩke ga shopping. Rĩu nĩ ũkwamba gweterera hanini. Tondũ Tũkĩra na kĩrĩa? Na nyama ya fridge. Hwaĩ-inĩ ndahota gũcererwo gũkinya kana nemo nĩ gũka. Ndamba kũhiũka Nairobi. He kaũndũ kanyita hi na hi ga spare ya ngari ndatũmanĩte. Wathiĩ Nairobi? Ndero nĩ yoka. Na rĩu ingĩaga kũmĩgĩra ũmũthĩ rĩu ndiona ingĩmĩgĩra rĩ. Ona thĩna ti kũraiha. Ũrĩa ekũrehaga rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkinya na ihenya. Ũthiĩ rĩu ũmĩeterere kĩrĩa, ũmĩeterere ĩkinye. Ekumaga mwena wa Mombasa ĩ. Rĩu tuo akĩnja tũcemanie hau. Maybe ndahota gũcererwo. In case korwo nĩ ngũcererwo rĩ. Ndĩrahake no thiĩte mũno. Kĩkena ũthiĩte. Koguo. Tũgũkĩhangia kĩndũmĩre mbeca we. Thabarĩ njega. Take care. Thank you, Mama. I love you too. I love you too, baby. Thank you. Hello. Tinde kihu Ni stubborn. Ngitisha pesa uliku nimeniambia umemtumia. Atĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ gĩtango nĩ ngwĩraga ũguo. No ndaramĩrwo. Akĩmenya atĩa nũ ngĩmwĩra. Tima nginya kanungagira andũ kũrĩa marĩ. Nditigĩrĩte mũtumia ũcio mũru. Nĩ arĩ thaha. Nĩ arĩ thaha ũcio nĩ mũru. Ũkĩmũhenia kaũndũ ũguo. He kaũndũ acensaga ndimenya. Ndiũĩ kamwĩka.
Hello. Gacaru. Kwenda niki uraria tatari we. Haya, riu ri ni ndakinya. Uko njirite wetago ni ule wetago hummingbird. Ni bonde ngeti-ini. Niki. Matatu kiagire koya tene niki ngari iticeragirwo ni mundu uceragirwo. Biro nawe niwe uguka kuriha. Gubenda ikasigana. Dakika 20. Akiwe uko shinda. Wewe unakuanga mulezi. Ndugatumenjerero wewe uharakishe. Makwendie maambire thaa cigana? Sawa. Ici nĩ ndĩrakenire mũno nĩ mbeca iria nyongire cia mũirĩtu. No wonder I love you so much. Rĩu mwana thukuru ũcio nĩ arathoma ndagĩst. You're my best. Sawa. Hello. Dora kinya. Ndenda gukwira guku ngurua thakame iteke mukawa mugima. Ndakwira guku ni nguraga mundu. Teo tindo kijuria ciuria. Weta biuba. Lakini guku naua. Ngoma ciakwa ugatiganaga nacio. Umesikia? Tabiuba. No wekeno. Yani ile walimu no ubeni ate wekeno ate ujita kugira spares. Eno ni spare. Ni gothia ngothia. Uko Odu agakinyama ni nyamazie. Apotie kunega na wewe no wakiri wa. Apotie horo wakiri ona ndienda kumenya horo wa wakiri nyamaza hivyo.
Ndenda gukuria atiriri. Kithe we ndwanjira wathi wekeno riu ndeke cuna ngakwira ati anyamaza. Nikuo thiete. Nikuo thiete wanjira wekeno kana wanjira nĩ gũthiĩ ũrathi keno. Ndo matũri kwarĩria mũciĩ. Wa gũtirĩ mũciĩ tũrathiĩ. Ndenda kuria atiriri. Nĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Arambenia nĩ tondũ mũgũthiaga kũ. Ndakuria atiriri tondũ mũgũthiaga kũ. Rĩu inyuĩ mũrĩa nyama. Mũrĩa nyama na ithuĩ tũkĩrĩaga bau. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mũndũ mũka ũcio nĩ ũrĩkũ? Ikarathi ngũtambia kwanĩrĩra mũno mũciĩ. Ndo. Wacha kuniona. Wewe. Nĩkwenda gũitĩrĩria nyamũ gũitĩrĩria. Okay, I understand. But okay, ndĩragũforgive for the last time. Tondũ nawe rĩ, yani ndũbiraga ũrĩa ngoro yaku ĩbiragwo ũtindagwo nĩatũrangĩte. Yani you don't feel like ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ona maũndũ macio ũgana nĩ forgive. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kwenda. We nĩ ũtũma maũndũ macio mothe. Igũrũ nĩ wambĩrĩria kũnjia. Ndetĩkia nĩ wanjogera. No rĩu umane atĩrĩrĩ, maũndũ macio na ndĩrecokera ona andũ kamacokera tũkĩobanĩra ithuothe. No rĩu ũndũ niĩ nĩgendaga kũringana na ũrĩa weka atĩ haya rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, timenyaga ona ũkĩendaga atĩa kageria gwĩkĩnji na ici kageria gũgĩtua kairĩtu nĩgetha ndũgakĩone tũirĩtu tũu na gũtirĩ you don't even see. Maũndũ macio mothe ti atĩ tikuona itona na ndĩmonaga nĩ mega. No rĩu ve kĩndũ mũndũ ndakũigua ngoro-inĩ, mũndũ ũramwarĩria wega, mũndũ ũramwĩka tũmaũndũ twega, maũndũ macio wekaga nĩ mega. No ũtigĩrĩte gũcenjia bau kwagĩ mũno, ũngĩcenjia bau nĩ maũndũ me moke. Andũ ĩna ningĩ aragia kũringana na ũrĩa woka gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia akĩona mũthuri wake atĩ akĩmũciara mũndũ ũngĩ gũtirĩ gũtarũ. Na nĩ maũndũ macio ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ kĩgĩkeno gĩakwa kuona ngĩthukio mũndũ ũngĩ na gũthiĩ nake to nginya atĩ tũkorwo kwĩna maũndũ tũreka moru ta atĩ kũigua bena bandũ ũrathiĩ kuona thayũ. Kĩu nĩkĩo tu tũkorwo tũgĩetha kana nĩkĩo mũndũ agĩkorwo akĩbatara gũthiĩ bandũ ũraigua nĩ araria wega nĩ aratambũrwo. Rĩu ũraria ũkaria nginya ta mũraika ndagĩka yaku ya kũgarũrũka gũtuĩka nyamũ. But sawa, ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio ndũkamĩigua rĩngĩ. Na ũni promise na ndĩkaigua maũndũ marĩkũ maũndũ macio tũtianina ũguo. Sawa rĩu tũkiumia bye. Ciana itirĩ na thĩna na ithe matirĩ nyũmba. Ajiri wanja nikani gũthiĩ na bagi nĩacha Kenya wash ready. Sawa kuja. Okay. Karibu sana. Asante. Nimepata muno. Have a seat. Thank you. No kwa muda utikire mate kono kana gweterera. Ala iso.
boyfriend ni hey. This is my boyfriend. That is my boyfriend. Asha ni boyfriend yako na niwe tureko nake. Wako. Eni. Yaani kikulacho kiguoni mwako. Wacha. Unanichanganya Mungu. Sikuchanganya na mtu nini? Huyu ni wangu. Wewe. Ni wangu. Wako? Niki. Wewe mwamenya ndele. Ndio kama ni na dabelije wewe. Otula kakotia kanu kwa. Mie Naanza kukuchapa. Nini? Dabeli. Wala Kana kana. hana wewe utokijetie. Wala kana. Ujinga yako imekufikisha hapa. Kisha kwenda. Unajua kwa jana ngapi ndio kwa wana wanja ndio kwenye. Takwero. Ukadeni kutukani. Kweli this is my boyfriend. Na leo yuko. Ili taki kali boyfriend yako. No akimenya uko. Ona ni ndake. Ona ndamenya na niĩ nditũraga ngwĩraga nĩ kũrĩ mũndũ ũrahikia. Dabeli. Tuambie nalo tukinyetie hivi. Hiyo ujinga yako hiyo. Yaani roho leo henagia ma. Henagia ndio ũrahikia. Yaani na ndũrahikia. Dabeli. Dabeli. Beatrice sasa. Wanyekile juu wega kwina. Is that right? Ngemenya ndio hikanitie. No, ukijira you have no problem, you are marrying me. Rĩu ũrandehera wanja my best friend. Ha? Wecire ndaigua atĩa? Kana wecire ndĩ na ngoro ya ihiga? Haiya. Ndakwĩra ũũ. Koguo ohenagia na wĩ mũtumia wĩna mũtumia. Habokire we. Kimia. Ũyũ. I don't think this is a community husband. A community husband. Ate, you are chasing my best friend. No, torita uhene you are odereire wakati. Ate unginyetie yule kwenu. Toke tutorwe tukaje tukanunga. We, atirere na kwenu. Koguo ndio wewe huyu. mũtumia. Edo ndijigwa kiwa niramuhikia. Mukahika. Koguo ndio mũtumia. Koguo tũraga ũhenagia niĩ. Koguo tũraga ũhenagia. Okay. Waja. Yeah. Naona mũndũ mũrume ũyũ? Ametuchezea akili vile nimeona. Kana nĩ ũkũmenyaga maũndũ macio nĩ makohanĩka? Ndĩona rĩu tũranichezerwo nawe. Aca niĩ ndiũĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ anjĩri ona kwanza tũrekaga nginya ũhiki wa kanitha. Nĩ ũhiki wa kanitha tũrekaga. Ũhiki? Ngwĩre ũhoro wa Dabiri. Niĩ Dabiri twĩna mĩaka 3 years. Na niĩ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ gĩkwanga kĩni arenda kũhikia. Ũguo niĩ I could understand him. Ũguo niĩ ndarĩ ready kũhikia. Ũrĩ mũtumia wa kerĩ. Akinicheza akinyitezera ũguo akĩnyonia ũrĩa nyendete. Nginya nĩ ararĩhagĩra mwana wakwa school fees. Na you can imagine mũndũ mũkinyĩtanĩtie hau. Acoke atuĩke atĩ rĩu we ningĩ nĩ mwamenyanire nake. Rĩu nĩ tũyaine. Aca. Niĩ ndiũĩ kana nĩ muoyaine ma. Bas. Ũguo nĩguo ndambĩrĩria haha. Niĩ ndĩ mũrakaru biũ tondũ wa rĩrĩ seriously mũndũ ũyũ nĩ andereire thikũ ciakwa nona rĩu nginya aciari nĩ moĩ nĩ tũrahikania arata akwa nĩ moĩ nĩ tũrahikania onawe ndiakwĩrĩte nĩ tũrahikania rĩu mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndarigwo ona nĩ atĩa ngũmwĩka tondũ rĩu niĩ no ndĩmwĩke ũndũ mũũru mũno nĩ kũhenia na kũndera matukũ makwa agũtereire kahinda ndĩ mwega matukũ makwa nĩ mathira rĩu nĩ wona nĩ wona nginya nĩ ndĩrerĩte nginya pastor witũ rĩu nĩ ũrakĩona harĩa gũkinyia rĩu ũtangathĩte nginya ũhiki nginya baba nĩ oĩ niĩ ndĩrarĩ tayarĩ kũhikio we nayo ũrarĩ tayarĩ rĩu nĩ wona aratũkinyia tweteire mohiki tũgwĩka ũũ na ithuĩ tũtirĩ aritũ rĩu niĩ ngwĩka atĩa ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia tũrabata ona ithuĩ kũmũthakĩra mũthako ũcio nĩguo tũrabatara gũthaka na
gucoka gututhikira riu ri twathi gwake mucii kuno makatugekira mucere muthanga irio ciake mothe itikurika ucio riri no nginya hiyo kitanda tunamwaga maji no nginya tuthukie tondu ariri nie ndamuthukiria maica anjiririe uhiki na kumbe ni ahikanitie tuthukirie maica athukie urata witu nawe tutue tumenanite tu ma riu tiga we no nginya twike ati no nginya tumuthukirie no ririkane gatimia kau gake ni mwaki wa gwetera hanene agurukaga ũũ no ndirenda gũkĩona ngoma icio ciake ciothe no nginya mũthĩ ũguo na maitho arĩrĩ no nginya tũmwĩre ma halafu twĩtarĩrie tũrĩa ĩni ũmenye niĩ nĩ ni mũkũrũ niĩ nĩ ni wa we nawe no ũrahikagio rĩa kerĩ ũmenye nginya ona mburoti nĩ ũgũrĩirwo kabisa ona ciana nĩ athomithĩtie amenye ithuĩ tũrĩ part and parcel no nginya tũgaĩre indo tondũ arĩrĩ utigwo guo na niguo tereirwo wakati ihinda rĩakwa ciana ciakwa nacio ithome na tugairwo mĩgũnda ĩyo kabisa tũthiĩ ngomenwo kungora gwakwa niĩ gwakwa muthuri wakwa woe rĩu ũcoka rĩu ũndetera gĩkoha nĩtuoka ona ndĩmũiruguo rĩu kũmũria atĩrĩrĩ mwethire arũme mũkĩaga niwe watwethire rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ mũcong'i Kagure gũtikĩrĩ kĩ tiga wairu rĩu ndĩmũiruguo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ no nginya ũke ũnjĩre mũtithimũkara akendeithagia ndawa yaku let me tell you ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa na mũkũmenya nĩ gwakwa mũndũ rĩ amba ũthikĩrĩrie mũndũ athiĩ ere mũrũme ũcio wake atĩrĩrĩ agũre onake ũrĩa ũngĩ agũre na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtware ngoma kwanyu ithuĩ tũrathiĩ kũndũ twaikara haha no nginya ũtũgaĩre mũtikaigua thithi mũndũ athiĩ akere mũrũme akamũgũrĩre Kai mwathani ndakĩria atuĩkire kĩ niĩ rĩu atetera akamake nyũmba Ngai mwathani atuire kĩ alinifanya mimi nini rĩu ndiramwĩria atĩ nĩndakira rĩu ningĩ nĩ kwambĩa nĩ kĩambĩa kĩthaka nĩ kĩambĩa niĩ no itegwĩtwo Kagure ndakwĩra ti ũhoro na manegene atĩ niĩ ũngũrithia kamaku ũguo atĩ moke makinye hapana I'm not listening to you I'm listening for you hapana skiza akorwo ũkwenda tũgayane kĩrĩa mũndũ endakĩo nĩguo tũgwĩka but at first get out so tikinyanĩtie hau Kagure ndaperi tathikĩrĩria ndakwĩra kana nĩ gũkinyithania kana nĩ ona ũngĩndurĩria maruo mothe ndaperi you cannot go back serious ndakwĩra we nĩ ũtarĩ serious ĩrĩa ũmĩte igũrũ kana not serious ĩrĩ mbaũ igũrũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩaria kĩrĩngũ kana warie ndũ I'm not hearing anything I'm telling you this ndambĩri akorwo nĩ wĩraga wega rĩ akorwo gũtirĩ ũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ nguo ũraruta mĩciĩ yothe ũthiĩte kũu guothe ũthambĩte gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ nguo ũrauma nayo gũkũ akikaũrauma haiya unacheza na mimi I'm not even afraid of your beating me. Get out. Dio kuria kamaku. Ona kwa nginya ita.
Ndakwira ukinyenja. And I'm telling you, mark my words. Nginya mundu kiwa kuogwo ndabiri ndikenda kuigwa. You've terrorized me. Ariko akangara kyo kama kamurengeni. Ungathire nguthi. Yes. Go. Ona magutie kaundu kamwe kega ungibatara hari. Ndakwira go. I don't. We kuri kega wonaga kurigi. Na tondu ndina tuthini tugicokanire nawe ri. I don't give a damn.